Thibitari-inĩ wa Ribaro wa Makueni nĩ kwa andũ arĩa marahonokire mutino ũcio mateng'eririo, na nĩ mutino wahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi hakuhĩ na thoko ya Mbuvo, barabara-inĩ ya Makindu gũthiĩ Wote kaunti-inĩ ya Makueni, na nĩ thutha wa kũgũrũ kwa matatũ ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ gũtũrĩkana gũcũngĩrĩra igaragare. Nilikuwa natoka Wote kuelekea Kalie. Tulipofika mahali inaitwa Mbusiani, mguu ya nyuma ikabust. Gari ikabigirika mara kadhaa, alafu mwisho ikatua, nikachukia kwa window. I was from Wote nikielekea Makindu. Gari lipata tu pancha mguu ya nyuma, then karoli kaenda kaanguka. Watu wakaumia tu wengi, kuna wenye walipass. But thank God niko. Kumana na mutino ũyũ andũ 7 nĩ makuĩte, gũkĩrĩkana 3 makuire hau angĩ 3 magĩkua magĩteng'erio thibitari-inĩ, gũkũ nake ũmwe agĩkua rĩrĩa aramũkagĩra motungata ma ũrigiti, na andũ angĩ 10 magĩtigwo na nguraro, kũrĩ 8 marathi na mbere kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitari-inĩ wa Makueni. 2 have been discharged home. The other 8 are still within various stages of treatment within the hospital, and 1 is going to theatre for urgent surgery. Kũringana na athii arĩa mahonokire mutino ũyũ, ngari ĩyo atwaragwo na thibidi ya igũrũ, na koguo thĩna wa kũgũrũ gũtũrĩka nĩguo wacũngĩrĩirie mutino ũyũ, no na kũrĩ ũguo maugĩte ngari ĩyo yakuĩte athii aingĩ gũkĩra mũigana ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio, amu yarĩ na athii 17 handũ ha 8 ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. It was just an accident. Haikuwa careless. Hakuwa careless driver. But tulikuwa crowded ndani. Nyuma, kiti ya nyuma kabisa, the right side. Ilikuwa na excess ya watu kama 3-4 hivi. Wanomo wenye wanaingiaga. So, excess ilikuwa watu 4 hivi 3. Mĩrĩ ya andũ acio 7 ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya thibitarĩ wa Makueni, kũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere gũcarania na andũ ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.